niĩ wĩra wa mbere ndonire Monica was back in 2009 na ndarĩkia gũthoma 2008 rĩu ndonire wĩra 2009 na ti wĩra pase tondũ ona ti ta warĩ wĩra ndonire TV-inĩ ĩmwe ĩtagwo GBS TV ĩrĩ o gũkũ Nairobi na warĩ nĩ kanitha yokĩte ĩkarehe andũ youth hamwe ĩkamarehe the mission ya mbere biũ ndĩarĩ kũmahe mawĩra no yarĩ kũmaingĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩu nĩ methaga andũ nĩgetha makorwo makĩmahunjĩria gospel it's a Korean mission rĩu nĩ makoretwo makĩrehe mbeũ njĩthĩ hamwe andũ othe marĩkĩtie form 4 kana hihi ona mũndũ dropete out no arĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũtũrĩre rĩu nĩ mamarehaga hamwe Mayanko rĩ akoragwo arĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe ya ũtangathi o gũkũ Nairobi no akĩnjĩra atĩrĩrĩ tondũ ũrĩ o kairĩtu kanini rĩ wona ndageria gũkũrecommend harĩ media house ici nene rĩ ndũrĩ experience wĩnayo tondũ no hĩndĩ wauma thukuru thiĩ wambĩrĩria harĩa gĩtina ĩ ũmenye ũrĩa wĩra ũthiaga na mbere nĩgetha kĩ ukahota gwĩtetera na maratathi maku na wĩra waku na experience yaku thĩinĩ wake wa nyũmba nene ya mohoro rĩu rĩ nĩrĩo ndathire GBS TV akĩnyandĩkĩra irũa na ngĩthiĩ ngĩkora managing director wa kũu na acio matioĩ gĩthũngũ mwaragia kĩrĩa you say I come akanyita rĩu tondũ nona ndĩranyita gĩthũngũ na interpreter wake ũkamwĩra me sent uncle wĩna irũa nyitĩte nĩgetha akorwo akĩnyita kĩrĩa aramwĩra matianyitaga gĩthũngũ no ũrĩa twaikarania nĩ mathire makĩerewaga nĩ merutire kothi andũ acio makorwo me determined mũno rĩu ngĩingĩra GBS 2009 May 11th Monica nĩ twakava mwaka ũtarĩ ona ciringi ũguo umaga mũciĩ umaga mũciĩ ũneagwo mbeca nĩ mũciari cia fare na hihi ranji nĩgetha ũhote gũthiĩ o ũgĩcokaga na nona mũciari ndahota gũkwĩra tiga tondũ nĩ arona hihi rĩ kwĩ mũthenya ũgakinya no arerĩgĩrĩra he mũthenya ũgakinya mũkĩambĩrĩria kũrĩhwo rĩu rĩ 2009 yothe yathirire ũguo Monica ndaikaraga na sister yakwa rĩu sister yakwa kĩrĩa kĩnini nakĩo rĩ nĩkĩo anengeraga nyone fare na nĩgetha nyone ranji kana rĩmwe rĩ agapakĩra kĩndũ ngũthiĩ kũrĩa nĩgetha ndagakorwo akĩruta fare na bado no araruta kĩ ũcio anyitĩrĩire ta mũciari gĩa biũ ona njugaga sister yakwa first born ũcio nĩ ta mami gĩa biũ tondũ ndaikara nake mũno ona ihinda rĩrĩ rĩothe ndĩrakwĩra ndĩ boarding ndahinga thukuru ndathiaga gwake ona ndĩ high school ndahinga ndathiaga gwake ona ciana ciake cieciragia ndĩ sister yao mũnene tondũ ndarerwo nĩwe mũno rĩu 2009 yothe yarĩ ũguo gũthiĩ kũinũka ndũrĩ kĩndũ ũrainũkia rĩu o hĩndĩ o mweri ũkorio atĩrĩ mwerirwo atĩa harĩa ũkĩũrio harĩa nĩ ũramenya harĩa nĩ ũkarĩhwo rĩ mwerirwo atĩa ũkauga twerirwo atĩrĩrĩ wona sponsor arĩa marĩ rũraya matũma ũteithio rĩ nĩtũkambia kũrĩhwo gũgĩthiĩ 2009 gĩthira rĩu 2010 sorry rĩ nĩrĩo twerirwo nĩtũkwambia kũrĩhwo twambia kũrĩhwo mũcara warĩ 5,000 na arĩa marĩ managers o mweri 5,000 na rĩu nginya ndũrahota kwĩra mũciari nĩ mwambire kũrĩhwo tondũ ona wamwĩra rĩ ũkũmwĩra mũrarĩhwo kĩ 5,000 rĩu ndameraga heka allowance kanini tũraheo gafea nĩgetha ndũkage gũthiĩ wĩra uge atĩ ndũnona mbeca tondũ andũ aingĩ nĩ maremagĩrĩrwo ũkaremwo gũthiĩ wĩra no kũndũ kũrĩa nĩ kwega tondũ nĩ ũraheo opportunity ya kũmenya kũhũthĩra macini ici kũedit tũgatrainwo kũhũthĩra kamera tũgatrainwo kũrũgama mbere ya kamera maũndũ maingĩ Monica njũĩ ũmũthĩ ndamamenyeire kũu no hĩndĩ ĩyo Monica ndarĩ kũu rĩ ndionaga ta kũrĩ kĩndũ ndĩrathoma tondũ mbere ndĩrarora maũndũ marĩa moru ndĩrarora atĩ nĩ ũrakũmwo nĩ mũkore ũyũ nĩgetha ũmenye kũnyita kamera wega ngarora gũkũ tũtiraheo kĩndũ arabu Monica ngacũthĩrĩria andũ arĩa twathomaga nao ũracemana na mũndũ ena ngari bara ũkarigwo atĩrĩrĩ niĩ rĩrĩ karĩ kĩndekire ũkarigwo nũ ndarumire kana he mũgambo watigirwo ũkambĩrĩria gũtuĩria nduĩtwo kana ihĩtie kĩte no rĩu rĩ ndũramenya atĩ Ngai arakũgereria hau nĩgetha ũgakorwo na testimony ya kũhe mũndũ ũngĩ tondũ ta rĩu twambia kũheo tũbeca tũu tũnini rĩ niĩ ma nĩ ndakiraga ngauga atĩrĩrĩ na nĩguo ma niĩ tondũ ndathomire parallel ndarora ngona ma nĩ nĩguo parallel yarĩ goro rĩ ĩ goro mũno na nginya twambĩrĩkaga wiki ta ĩmwe
muciari tu ena kiumia kimwe ya gwetha mbeca ya kumenya ngiri ingi na ikauma ku mukahinga ringi no mena twathoma semester 3 mwaka koguo ari tu na kahinda ka wiki imwe kumenya riu ngarigo atiriri ngai kwi muthenya ugakinya na nie ngahota gucoka kwi mami ndimwire ni thengio nuona koguo ni ndaikarire kahinda we kari karitu no wega no ndagithomaga 2010 igithie guthira ri tukiongongeroka mucara wega githio gakiimbaimbaga o kidogo tu ngiikara ku nginya 2014 no na to ndiraikara nginya 2014 ri ni kurakinya handu to nuona ni kanitha na kanitha no nginya githie na mitaratara na kubacirira na gwi hindi uhoti wa kanitha uguthio kinyihaga niguo akorwo rimwe nginya marihi ma ni macerero na mieri 3 riu ri ngiri o hau muthenya umwe Monica njikaire uguo ngiuga atiriri 2014 December ngiuga atiriri ina niki njikaraga uguo itendaga ku risk na nyone kana gwi kundu kungi ngiona wira na nie na muthuri wakwa torutaga kambuni-ini iyo o iyo twa struggle no kwa twacemaniria no kwa mamenyanira na mwendanira na mwahikanira kwa ona kwaga micara ri mundu no ndaruta ku December 17th nirio ndaumire ku ngiuma na ngithie nja ngiikara ngitamakta mweri mugima ngithie njata TV ndathie ngiruta wira wa sales mweri mwe mugima uguo ndio hau nirio nda applyire wira Kenyatta University na nda apply ri he reke njuge riria ndetirwo irwa ri ndigwite mbeca ta icio Monica mbere yo ndatengerire ona reke ngwire nginya mundu ura wahurire thimu kunjira ati Caroline you've been picked ngimuria are you talking about me mwiritu ucio athekire ari wa Kenyatta University Administration akinjira come and pick your letter ndakwira Monica ndokirire ndakomete metha-ini kapetini ndokirire ngioga ngithie ngigira irwa ndathie ngigira irwa ndona mucara ngiuga kweri ngai akoragwo muoyo nona ndietikire ani ngiuga just the other day ndiraumire wira by faith itoende ku ndirathie no riu ri ni wahe mweke mweru undu itarerigiriire and we were a panel of very many people no ngai akihe grace ona ngioyo wira KU TV ngiruta mieri 5 na nirio riu ndonire wira Inooro TV. Wow. Yes. And we reporter tukoragwo to celebrate it muno. Thank you so much. Thank you. Ni na ni ndirikanaga ngioka Inooro we andu aria mani initiate in the world of TV. Muno nawe okay. Abatige abatige kuruga karo mundu urakuona ni understand media ti kaundu kahuthu no nginyagia wambiririe somewhere kundu kwambiriria nginyagia ngwiciria mundu wothe we media-ini ni ari karugano karathi kuhana uguo but now ni watwira ni wahikire na mwina ciana igiri na ukite metha-ini ni tondu wa kamwe ga ciana icio ciaku ni kana special ni gukorwo gitwira ni special why ni thina uriku gakoragwo naguo because no ureke ngwambiririe kuma haria rugano rwambiririe ri kari condition ni kaine ta Down syndrome yes Down syndrome dina nda Monica ri otoria mutumia wothe ari na nda ri ni uhoyagira mwana waku ri ari nda muno no kahoya ngai ati ngai ni ndirakuhoya riria ngakinya kuheo mwana wagakoe mukinyaniru na agakorwo ari na ugima wa mwiri na agakorwo ari ta ciana iria ingi agakura wega akinyaniria milestones ona indari na meririria macio muno na ndahoyaga ngai ati ngigakinya kugia ri tu karia kambere ndagire raithi muno no gukinya gwakinyire mithenya ngihitukia na thiku inya ngigia ona ndiatindire ngiteseka muno na ngigia mwana ucio na agikura na ihenya muno nginya akinyukirie na mieri 9 riu ri Mubi dakinya mieri 9 ri ni acereirwo muno to ni ndirikanaga na ni njuona ni karugano gaka uria muthenya uria ndaumire wira-ini ati ndathie ndiaku kuheo mwana ri ni ndacokire ngiikara mucii ihinda inene muno makiria ma ciumia 2 ngiikara mucii na o muthenya ndeyuragia eka mwana uyu atariuka na ni ndirikana ngimucompare na nda ya mbere ri Mubi ndari muthaki muno nda ni uria wiguaga mwana na movement nyingi nginya ugithie na njira mwana ari wa mieri 9 ri nginya ni agwitindika guoko kana kuguru nginya ukaigwa kuhumbira na burana Mubi tiga rwimbo ndekiraga agathungutha tiga rwimbo tu rungiatumire Mubi enda ku dance arinda ni gutie kindu kingi giatumaga njigue Mubi ona rimwe ndathia clinic o njigue kana ndagitari ni akuigua ki fetal heart ni ndaikaraga tu ngathie o njigue kana ni ndaturaga muno thiaga clinic no riu riria ndi uguo ndekira rwimbo nyumba ri
nĩ ndaiguaga mũmbi agĩka atĩ na mũno mũno mũmbi kũmenda nginya thaa icia mũciare nyĩmbo cia etagwo atĩa Shiro wa GP nginya ũmũthĩ ũyũ no ciendete ya amũiguaga na ndimenyaga kumenda nĩ atũrĩte aciendete mũno na Phyllis Mbuthia rĩu rĩ nĩ ndirikanaga ndacererwo mũno rĩ nĩ tweyũririe mũno tũrĩ na mami na mam nĩ nyina wa mũthuri wakwa ndĩmwĩtaga mam nake mami ndĩmwĩtaga mami rĩu nĩ twaranagia mũno na nginya mam agoka kũnjerera nĩ kũrigwo kahinda rĩrĩ mwana ũyũ ĩ ahĩtũkire mũno atĩa na nginya nĩ gwakinyire handũ gũgĩtuĩka rĩu no thĩnjirwo tondũ nĩ njereirwo kana induced labor no rĩu rĩ nĩ twageririe gwetha njĩra nyingĩ gũthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ matiganĩte na nĩ ndirikanaga Monica kũrĩ ndagĩtarĩ ũmwe mam augire atĩ nĩ moyaine nake na ũcio nĩwe ũngĩhota kũndeithĩrĩria tondũ rĩu nĩ hĩtũkire na nĩ thire thibitarĩ 2-3 gũkũ gũgatuĩka thĩnjwo gũkũ gũgatuĩka induced labor gũkũ kũngĩ gũgatuĩka nĩ ngũgĩa mwana ũcio kawaida na ndagĩtarĩ ũcio rĩ niwe waugire tũthiĩ kũrĩ kwarĩ ona Saturday akiuga atĩrĩrĩ hau rĩ nĩ ngũhota gũteithia mũirĩtu wanyu ndagĩtarĩ ũcio rĩ niwe waugire ICYMI mũgoka kũrĩ mũthenya wa Jumatatũ moke thibitarĩ kũrĩ andĩ nĩ ngateithia mũirĩtu ũcio na wona twathiĩ nĩ twakorire ndagĩtarĩ ũcio na agĩthoma report yakwa tondũ ndekĩtwo scan 3 na akiuga atĩrĩrĩ ũrĩa tũgwĩka tondũ ndĩrona haha hatirĩ na thĩna mũnene rĩ reke tũ induce mũirĩtu ũyũ nĩgetha agĩe na mwana na ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩyo rekwo scan rĩ mwana nĩ aroneka kana ena any special condition imagine Monica ihinda rĩrĩ rĩothe ndekwo scan rĩ niĩ ndonire atĩ maugire gũtirĩ ũndũ mona gũtirĩ wathe ona ũrĩkũ werirwo wĩ mwana-inĩ tondũ niĩ ndikũĩ kana scan cia gũkũ bũrũri-inĩ hihi cikĩonanagia o moko na magũrũ na atĩ mwana ena mũtwe na no igaki miss out ũndũ ũcio ũngĩ ĩkamiss kaũndũ kau kangĩ particular karĩa kangĩonekanire no nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno Monica nĩ kwaga kũmenya atĩ mwana ũyũ arĩ na thĩna ona ũrĩkũ arĩ nda tondũ ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ ũngĩangiire mũno na ndiona nĩ atĩa hihi ingĩekire na gũtirĩ scan ciothe ciekirwo icio 3 gũtirĩ yaugire atĩ atĩ harĩ na thĩna no nĩ ngũcoka ngũtarĩrie later atĩ nĩ kũrĩ test ciekagwo na ikonania mwana arĩ na thĩna na niĩ hĩndĩ ĩyo gũtirĩ test ĩyo ndekirwo na nginya icio ciothe gũtirĩ yonanirie na thĩna rĩu nĩ gwakinya hĩndĩ ya kũ-induce na thutha wa ihinda inini ta 2:30 kana mathaa 2 ngĩgĩa mwana niĩ ndagĩa mwana Monica rĩ no ũrĩa ũneagwo mwana yes nĩ ndonirio nĩ kairĩtu na nasa agĩthiĩ nako no nĩ ũrĩa mwana aciarwo arĩ tu sawa rĩ ahumbagwo athambagio na akahumbwo nguo na ũkaneo ũthiĩ wongithio mwana in a very short time ona ndũikaraga mũno ndagĩka hihi ta 10 ingĩthiĩ mũno hihi kĩbaũ nĩgetha ona okorwo wethamba na ũgĩcokie nguo cia wondi no niĩ nĩ ndirikanaga ndaciara mũmbirĩ nurse nĩ ndaiguire mauga ahanyũkio aigwo natharĩ aigwo natharĩ na ekĩrwo oxygen na ngĩrigwo mũno nĩkĩ gĩatũma aya mauge ũguo na ngĩigua makĩambia kuga call Dr. so and so call Dr. so and so rĩu ndagĩtarĩ wa ciana niĩ ndĩ o harĩa gĩtanda-inĩ nĩ ndamũgĩa rĩu naci ũngĩ nĩ niĩ aracugurikĩra haha ũndũ wa mbere ona ndambire kũria Ngai mwana ũcio muoyo nĩwona tondũ rĩu rĩ nĩwona ũrĩa kwagĩa na nditi na ihenya harĩa ndũramenya nĩ atĩa ona ndũkĩra ũmorie tondũ nawe nĩwona haha no hĩndĩ wa mũgĩa ngĩigua morania ndagĩtarĩ ngĩigua makĩambia kũhũra thimũ ngĩigua mera na amecoka kuga nĩ aciarwo arĩ mũnogu nĩ mwana aciarwo mũnogu nĩ atakoragwo na thĩna wa kũhuhia rĩu ngoro-inĩ ngĩamba ngĩĩra atĩrĩrĩ mwana ũyũ tondũ ararĩ nda ihinda inene rĩ no gũkorwo nĩkĩo akĩnogete niĩ Monica na ngiuga atĩrĩrĩ Ngai nĩ mwega tondũ angĩkorwo mwana ũcio muoyo rĩ niĩ reke tuthiĩ ndĩoge na ihinda rĩrĩ rĩothe twĩna mam rĩu mami wa mũthuri wakwa tũrĩ onake wodi aikara na niĩ ihinda rĩu rĩothe nginya ndagĩa mwana na tũgĩcoka nake gĩtanda-inĩ akĩnjũria kaĩ mwana ekũ ngĩmwĩra niĩ ndamũtiga na nurses akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ haiya na ndũkĩmwĩtie ũmuongie ngĩmwĩra atĩrĩrĩ manjĩra atĩrĩrĩ nĩ makũmũrehe atĩ uma mũnogu hanini no niĩ ndirenda kũmwĩra ũguo ndakake atĩa ndakahahũke rĩu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ngĩmwĩra nĩ makũmũrehe tũgĩikara Monica ndagĩka 30 igĩthira akĩnjĩra hĩni nĩ ngũgĩra mwana ũcio
gwakinya ta thutha wa ithaa rĩ tukomete o hau gitanda-inĩ rĩ nĩrĩo ndareheirwo mwana na akĩmũrehe amunyitĩte ta gakenge kanini muno gakenge nĩ kanini no gaka rĩ kanyitĩtwo ta harĩ ũndũ akĩnjĩra jaribu kunyonyesha huyu mtoto kimuria ati jaribu akĩnjĩra hebu jaribu tuone kama atanyonya no niĩ tondũ ndĩrona nĩ kahingũrĩtie maitho ndio nĩ gathaka kerũ akĩnjĩra jaribu kukanyonyesha tamenya ndakaiga nyondo-inĩ gakĩonga Monica anga kiu nĩkĩo miracle ya mbere na mũmbi yahanĩkire tondũ naso ndarenda kũnyumũkanĩria nĩkĩ but I came later kũmenya atĩ mwana aciarĩtwo arĩ na condition na nĩ mũnogu ũngĩmũne nyondo ndahotaga tondũ kaingĩ nĩ makoragwo na thĩna wa ngoro aingĩ nĩ makoragwo na irima ngoro na nĩkĩo atangĩhota gwĩka atĩa kũhuhia kuonga na nginya kũhuhia kĩongaga Oni mũmbi nĩ ongire rĩu rĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũgũcaragio rĩ onjikarĩte hau na mũmbi rĩ agĩũka oka arĩngĩtio mwana na magĩthiĩ magĩikara nake ndagĩka ta 20 maikara nake ndagĩka cigana ona nĩro ndacokire ngĩtwo ndagĩtarĩ ũcio akĩnjũria atĩrĩrĩ mam utataka kiti ngĩmenya harĩ ũhoro harĩ ũhoro ngĩmũria kwa nini hĩndĩ ĩyo rĩ mwana rĩ arutĩtwo nguo ciothe akometio harĩa akũigĩtwo rĩrĩa rĩa mbere harĩa nathari ngĩmũria kaĩ kwĩna thĩna akĩnjĩra ĩhĩ but ngũhũthĩra ciugo iria ahũthĩrire akĩnjĩra atĩ na thĩna physically mwana waku nĩ mwega gũtirĩ kĩndũ atarĩ nakĩo na niĩ ngĩkĩona gũtirĩ kĩndũ atarĩ nakĩo ithuĩ tũtiuma nake na nĩ ongire rĩu niĩ rĩ ona nĩ ndĩrahũthĩrĩria no ndĩrona nĩkĩ rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ your baby has unusual features we ngĩamba ngĩrigwo unusual nĩ irĩkũ nĩ ũndũ wa mbere ndanyita mũmbi kũmuongithia rĩ nĩ ndonire ndarĩ na kanyamũ gaka kainiũrũ no noguo niĩ nawe twĩna kamũkori gaka kainiũrũ ũndũ wa mbere ndambire ngĩona ndarĩ no ngiuga atĩrĩrĩ nĩ ona kũrĩa tũrutaga wĩra ndanaona andũ aingĩ matarĩ kanyamũ gaka ngĩrigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ aranjĩra ngĩmũria nĩkĩ unusual akĩnjĩra can you notice anything ngĩmũra niĩ ndirona na niĩ harĩa nguonete tu haha rĩ niĩ haha noho tu ndĩrona kanyamũ gaka noko atarĩ nako no niĩ ndirona kau tarĩ ũndũ tondũ nĩ arahuhia nĩ araonga nĩ areka atĩ ndirona ta harĩ na ũndũ akĩnjĩra rĩu mam rĩ nĩkĩo ngwenda ũikare haha ngũtarĩrie atĩ mwana waku rĩ arĩ na mũmbĩre tofauti ũhana ta wa ciana iria cirĩ na condition ya Down syndrome akiuga ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ tũtikuga na Down syndrome no nĩ tũkuga atĩrĩrĩ arĩ na features irahanana na ciana ngĩmũria nĩ irĩkũ akĩnjĩra ũndũ wa mbere rĩ nĩkĩ haha no rĩ kuona ndena kanyamũ gaka rĩ hau niho tũcokaga tũkarora ũthiũ wake akĩnjũria ũrona maitho make maikarĩte atĩa ciana cia Down syndrome Monica maitho mao rĩ makoragwo marorete na igũrũ ta ndikwenda kũhũthĩra ũru no nĩgetha mũndũ ũrerorera ahote gũtofautisha rĩ mahana ma Chinese marorete na igũrũ ũguo ona nĩguo nginya ũngĩthoma intaneti-inĩ maugaga maitho mahana kĩ maslantĩte upwards nona ritho rĩakwa na rĩaku rĩrĩ ũũ akĩnjĩra namo matũ rĩ matirĩ haha harĩa raini ĩno ya ritho atĩ ũngĩthima rĩ ĩthiaga gũtũ-inĩ no rĩu rĩ ya ciana cia Down syndrome nĩ gũikũrũka ĩikũrũkaga harĩa gũtũ rĩu kwambĩrĩirie akĩnjĩra rĩu nona raini ĩno rĩ ĩreka atĩ macio mothe gũtirĩ kĩndũ ndĩraigua arathi kũnjĩra ũguo ngamwĩra atĩrĩrĩ niĩ mwana ũyũ rĩ akũra nĩ tũkamenya no niĩ rĩ raini ĩno nĩ ĩratwarana athima yake o ngathima yakwa o anjĩra atĩ maitho make marorete igũrũ ngamwĩra ona mwana wa sister akwa nĩguo ahana makoragwo marorete igũrũ anjĩra iniũrũ rĩake nĩ inini ngamwĩra nĩ mwana nĩ hĩndĩ aciarwo nĩ magũkũra akanjĩra mama pole pole akĩnjĩra atĩrĩrĩ ona ũndũ ũrĩa tũkonfamire naguo rĩ tuoire guoko gwake tuona nona ũguo niĩ nawe twĩna raini hihi ithatũ kana gaka na nĩ gakrosete ũguo akĩnjĩra atĩrĩrĩ rora guoko gũkũ kwa mwana arĩ na raini ĩmwe tu anjĩra ũguo rĩ kĩambia kũrigwo atĩrĩrĩ ũyũ rĩ abarire mwana wakwa thaa cigana na ningĩ raini irokanĩra hana kĩrĩa ngĩmwĩra atĩrĩrĩ no guoko gwa baba wa kĩrĩ guoko hana akona raini ĩmwe na ĩngĩ haha akĩrĩ guoko kũmwe gwako rĩ kũrĩ raini ĩmwe na kangĩ na gũkũ kũngĩ rĩ kũrĩ na kamwe tu ĩmwe peke yake akĩnjĩra atĩrĩrĩ raini ĩmwe rĩ nĩyo indicator hau tũkĩbicana twabicana no ndĩrabicana ndĩto ũkĩnjũĩ nĩ ũrabicana na ndĩtigona henwa tũgĩthi magũrũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ tarore kũgũrũ gũkũ
nĩ ũrona between kĩara gĩkĩ kĩnene na gĩkĩ hena mwanya ngĩmwĩra nĩ ũtarĩ mwanya ngĩmwĩra ona niĩ ngĩrĩ na mwanya akĩnjĩra ti ũguo kara kao kamwe rĩ gaka kanene rĩ nĩ gacokaga na thĩ hanini gagatiga mwanya mũrikariku gũkĩra warĩ mũndũ ũtarĩ na kĩara na akĩnjĩra ikinya rĩao rĩ nĩ rĩkoragwo mwena hanini akĩgarũra mwana akĩnjĩra nĩ wona haha nĩ marĩ nyama ĩkoragwo ĩgatagatĩ ka kĩongo na ngingo ĩkoragwo ĩ ndungatungu na ndacokire gũthoma intaneti-inĩ atĩ ona harĩ ciana ikoragwo na tũmaĩ hau niĩ maya mothe monika rĩ niĩ ndĩrĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩraigua niĩ ona ndauga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ kiuga bamĩrĩ itũ tũrĩ ahoi Ngai haha hatirĩ kĩndũ ta kĩu niĩ mwana o ndainũka nĩ ũgetĩkia ngamũcokia haha nĩ ũkanjĩra kana na Down syndrome but Monica ona thutha wa kwĩrwo ũguo rĩ I think ndianyitĩte ũritũ wa mũmbĩra wa Down syndrome niĩ kĩndũ ndamenyete mũno ona ndĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ nyendete ng'ano cia ũgima wa mwĩrĩ mũno rĩ niĩ ndoĩ cerebral palsy na nĩ ndoĩ autism icio cierĩ mũno nĩ ndaciũĩ mũno rĩu ndaigua ndagĩtarĩ rĩ anjĩra Down syndrome nĩ ndonaga ndanaigua na ngamenya yes ũyũ nĩ wathe no ndiawoete no ũritũ kana ngamenya nĩ atĩa na tũgĩikara ndagĩtarĩ o twaikaikara akanjĩra mwana ũyũ nĩ ongire nĩ aronga o ũguo no niĩ ndiramenya aroria nĩkĩ na ngĩtwarwo ngĩtransfer gĩtanda-inĩ no ona ndaikaikara mwana ũcio nĩ okaga agathimwo na ageka atĩ akarorwo mũno no niĩ nĩ wona niĩ to nĩ njĩrirwo features nĩ cio nacio no tũtingiuga na Down syndrome niĩ no ndĩrauga no tũkainũka gwakinya the next day rĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wa ciana wa thibitarĩ ĩyo agĩũka akĩnjĩra niĩ ndĩna nganja kana nĩ ngũreke ũinũke na mwana ũyũ ngĩmũria nĩkĩ na akĩrĩ o sawa na tũraire o wega akĩnjĩra tondũ rĩrĩ ndirĩ na ũma kana nĩ tũkũreke athiĩ na niĩ tondũ ndiĩ ndĩramuona akĩonga we nĩ woranjĩra nĩ aronga rĩ ndiĩ kana nĩ ngũgwĩtĩkĩria Monica niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ aronga ngũmũkĩria na ndĩmuongithie wĩ haha ndokĩria mũmbi agĩũkĩra na akĩonga onga rĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩrĩ haya nĩ mũkũinũka no ndĩrenda mũcoke after 14 days na tũkĩharĩria na tũkĩinũka rĩu twainũka rĩ mũthuri wakwa ndarĩ kuo rĩrĩa mũmbi aciarwo ũguo rĩ 2 days after aciarwo rĩ mũthuri wakwa nĩ athire nja wa bũrũri rĩu niĩ na mwana na mami witũ rĩu nĩwe twĩ nake mũciĩ na kana gaka ka mbere ndainũka mũciĩ nĩho ndambirie kũnyitwo nĩ kĩmako nona thibitarĩ ndikũiguaga tarĩ ũndũ no ndĩ mũciĩ ndambirie kũhauka ngĩrigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ ndagĩtarĩ aranjĩrire ngeciria nyingĩre intaneti-inĩ ngatiga ngeciria njĩre ũrĩa ndagĩtarĩ araugire ngauga ndikũmwĩra nginyitwo nĩ kĩũndũ kĩahanaga stress Monica ndarĩraga o mũthenya kwanza reke ngwĩre mũthuri wakwa hũrĩra rĩ na WhatsApp rĩ ngarigwo ndĩmwĩra ndagĩtarĩ araugire tondũ ndũmwĩrĩte ona lo ndiamwĩrire kwanza tondũ ndamenyaga ena thabarĩ thutha wa thikũ igĩrĩ rĩ ngarigwo nĩ kũmĩkanja kana nĩ atĩa gwĩka nona ngĩona rĩu ndamwĩra rĩ athiĩ kũrĩa arathiĩ rĩ ona nĩ agũconcentrate Monica ndakirira na kĩũndũ kĩu na ngoro na ndakwĩrira thutha wa ihinda rĩigana atĩa kĩndũ ta wiki igĩrĩ thutha wa wiki igĩrĩ nyinũkĩte rĩu ngĩmũtwara clinic nĩ ndaikarire mũno na ngĩrigwo atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ ngwĩra hihi ngwĩka atĩa ngĩrigwo ndaingĩra intaneti-inĩ tiho ngũgĩkua ciana ta icio irĩ na thĩna ũcio ciana irĩ na mawathe matiganĩte na ngona in future Ngai nĩ arenda ngĩe na mũciĩ wa ciana ta icio ngahota gũci support na nĩgetha ngahota kwarĩrĩria ciana ta icio nĩwona tondũ kaingĩ amen I tap it pokea Karo na wĩ mwe wa atumia arĩa ndoraga ngauga kai koni niĩ ndiũĩ ũrĩa ingĩekire na ũguo nĩ ingĩakuire ngoro na Subuki arauga no ko ndingĩathiaga but you inspire many na nĩkĩo Karo wĩ haha tondũ twanathiĩ o ũrĩa ngugĩte ũgakora mũtumia ahingagĩra mwana nyũmba agatinda rĩngĩ amona nĩ kũremwo ta rĩu ũgakora mũtumia ũcio nowe breadwinner nĩ arĩthi kĩbarũa na ndarĩ mũndũ angĩtigĩra mwana na nĩwe kauma nja nĩ gakũra kana nĩ karĩhũrwo nĩ andũ no Karo wĩ in your position as a celebrated reporter andũ nĩ makwĩroragĩra mũno nĩ makwendete mũno rũgano rwa mbeũ ya nja nĩ tũronire na tũrakenera rũgano na tũroria ciũria nyingĩ mũno na nĩ ũratũma athuri rĩu makaroraga andũ ũrauga wathiĩ handũ makaroraga wathiĩ ko nĩ rũgano rũrĩa Karo araugire na maraugire mathiaga gĩtatĩ
Anyway, atumia ni makwĩroragira muno, athuri makwĩroragira muno. Mundu wena mwana wena wathe fulani, be it ni physical kana ni mental kana ni condition ta icio. And then andu aingi matikoragwo moya atiriri mwana uyu ri ni condition fulani enayo. Ni uhoro wa uria tugaga ni kurogwo agahe kindu gitatwaritwo nona tundu tatui. What can you tell them? Haya, wa mbere fiu Monica na nie nguhuthira experience yakwa nie mwene. Ndakwira Monica undu wa mbere nigetha uhote kuona ati mwana uyu ti murigo na ti thoni, na nigetha wage gwiciria uhoro wa maundu macio ma ugikuyu kana orogi kana ki. Wa mbere ni ku accept we mwene ta nyina wa mwana. Uge ati nie mwana uyu nioka, hatire looking back, hatire no ndungi, ni nyina wa mwana uyu, responsibility ya gukura gwake na kuhiga na kumenya ki wi moko-ini makwa na Ngai. Nona ukamba ugetikira uguo na ukauga nima mwana uyu ni aciarwo na niguo ahana. Wona wetikira ikinya riu ria mbere to nie nirio ndambire ngitikira, ngiuga Ngai ni gwathii uu kuri andu turae nao marae na ciana na tiguo marahanaga, ngitikira undu wa mbere ati mwana uyu ni aciarwo nena thina na hatire undu ungi. Nona wa accept undu ucio. Wa keri witikira kwaria na andu angi iguru ria kiria ria mwana ucio. Monica, I'm telling you, the healing process and the acceptance yukaga automatically. Wa gatatu wiingiranie na ikundi cia atumia mararera ciana ta icio. Nie ndi ikundi-ini igiri cia atumia mararera ciana ta icio. O muthenya wonaga mundu wa post ati Ngai tamenyai mwana wakwa ni ahotia kunyita giciko. Ndakwira ungithie kwira mutumia ungi wina mwana kawaida ati mwana wakwa ni aranyita giciko, arigo riu niki we urauga. No haria you are celebrated. Tondu haria ri ni murera na Ngai ira tamenya ararugamire uguo second ithano. Tamenya hari ithu atumia acio aciana ire na wathe. Na mutumia wothe wina mwana wina wathe araigua ngiguo uguo akanyita uria hari mwana arugama second ithano ukahurira andu anyu othe tareke ngwire wa Frida mwana wakwa mumbi ni arugamire. Reke ngwire Monica, the moment you accept arafu ukamenya atiriri this child is only abled differently, ukamenya ati ona wathe-ini uyu wake hari undu Ngai angihuthira mwana uyu wakwa ahote gwika ona nona. Tariu ndironete atumia magipost ona to Facebook twina mawathe matiganite ati Mr. Handsome, ati anga K beautiful, ngauga my God, just look at how the world has changed. Ati umuthi atumia ni maretikira kwiyumiria makauga this is my handsome boy. Aha nona ndakora Monica, society iria turi nio itumaga mundu arituhirwo ni ko accept mwana waku na kumumiria. Tondu woguo akorwo wagweta mundu akuga atiriri ha ucio arageire mwana wina thina tondu aturaga arutaga nda. Nona aturaga arutaga nda nikio arageire mwana hana uguo. Tigana nake kwao gukoragwo na kina na kina kwao ni kuri irumi ngwiciria na ndari no aririkana ni apostaga mbica Facebook ani na nda kuri mundu wa muoneire ndakwira akana hihi karori kuri kindu tatwarire kuri kindu gutathire na mbere. Nie Monica maundu macio mothe mari mutharabaini ni gutie kindu ta kiu njitikagia. And again Down syndrome gutire, it has nothing to do with kirumi kana ki, ikoragwo ari thina chromosomal. Nona koguo gutire hindi kungituika ati ni tondu wekire ona nona Ngai atuhete ciana icio eyonanie na nie hari undu umwe njitikitie na ni nduraga njiragwo ni andu aingi including you that Mumbi will be a perfect example of Ngai ari muoyo. Nona yes na ni njitikitie